Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka, ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Mbica cia president kuma gĩcigo kĩa Afrika mekĩrĩtwo mbathi-inĩ magĩthiĩ mathiko ma Queen Elizabeth wa kerĩ kũrĩa UK nĩ ciarakaria Kenyans mũno, gũkũ ũrĩa warĩ ngavana wa Nairobi Mike Sonko akĩandĩka na kuga ndeto icio nĩ cia ũrathoni na kwagithia gĩtĩo president kuma gĩcigo kĩa Afrika. President a gĩcigo kĩa Afrika ta president witũ William Ruto na president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan magwĩkĩrĩtwo mbathi-inĩ gũkũ ma president ma mabũrũri mangĩ magĩkĩrwo ngari-inĩ ciao ene marĩ na convoy ciao. Nĩ tuona Joe Biden na mũtumia wake. Joe Biden nĩ president wa bũrũri wa America. Sonko andĩka uga hawa wazungu hawana adabu, wanaweka aje marais wa Afrika ndani ya basi moja huko London? God forbid kitu mbaya ifanyike kwa hiyo bus, itakuwa aje? Sonko dauma wiki because Kenyans also are not having it. Makiria nĩ makorwo marĩ worried makĩũria what if something happened in that bus, God forbid, na president acio othe magwĩkĩrĩtwo mbathi-inĩ ĩmwe. Kenyans makiuga it would have been better if nĩ makorwo marĩ allowed gũtũmĩra ngari ciao kana convoy ciao o ene, even if nĩ shared amongst themselves. Miguna Miguna andĩka auga there is nothing wrong with African presidents and prime ministers taking buses to the funeral of a colonial and racist monarch. Good for taxpayers, excellent for the environment and some antidote lesson against obscene opulence. Yeah, icio nĩ ndeto iria ciatũkinyĩra gũkũ gwitũ ihinda rĩrĩ. Watch our next video na ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ na mbere na gũsubscribe. Thengiũ mũno nĩ gũteithĩrĩria channel ĩno gũkũra. At a reception at Buckingham Palace, President Biden arrived in his armored limousine, but dozens of other leaders packed onto a fleet of coaches.